Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
gũtũthikĩrĩra oro kũrĩa mũrĩ. Ngwĩciria andũ arĩa mũrĩ mwena wa YouTube, ngwĩciria nĩ mũranjigua wega, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega, na nĩ ngwenda nĩgetha mũnjĩre ũrĩa hana, tũtikae kwambĩrĩria kana kũingĩra ũndũ-inĩ o wothe tũkorwo tũtarĩ na thauti, na Ngai witũ nĩ njũĩ no ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube nĩ inyuĩ njetereire mũhe rũtha nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha yakĩrema tũhorie mwena wa YouTube tũingĩre Jambo Radio direct. Na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia, na Ngai no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega, rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na Ngai wĩ mũigua-tha na wĩ mũhoreri. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno Ngai, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩgocithagia na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire. Wĩgocithie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũtũmĩte tũgomane kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũtũmĩte tũgomane harĩa wamũrĩte na harĩa ũtheretie. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo, ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho rũgendo-inĩ rũrũ. Na watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marathikĩrĩria marĩ thĩiniĩ wa mũhuro wa riũa, mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya. Othe ndamaiga moko-inĩ maku. Harĩa hothe harĩa andũ maranjĩrorera marĩ TV-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa maranjĩrorera marĩ mwena wa YouTube, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marathikĩrĩria marĩ thĩiniĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio bũrũri-inĩ wa Amerika, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndacokia ngatho mũno Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũnia Shine thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩhũthĩra gatarũ kau kanyu, kana gatarũ gaka kaheanĩtwo nĩ Mwathani. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai akũrathime na gwĩke wega Bwana wa Njohi, na Ngai akũrathime mũno. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, andũ arĩa othe mũkinyĩte na arĩa moima kuo kĩroko na arĩa mekũrara. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na gũkorwo mwĩhokeirwo, gũkorwo mũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, ithuothe tũhetwo level ĩmwe na tũhetwo rank ĩmwe, na tũkoretwo tũgĩtwo rĩtwa rĩmwe rĩrĩa rĩrakenia Ngai na rĩrambararia Ngai. Ũhoro wa gũtuo atirĩrĩri bũrũri nĩ ũhoro mwega, tondũ nĩ twarorire na tũkĩona thĩinĩ wa maũndũ marĩa bũrũri witũ ũragerera thĩinĩ wamo, anabii mekuo, atungatĩri mekuo, na athĩnjĩri Ngai mekuo. No tũkĩona nĩ tũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai, twambate kĩrĩma na Ngai etĩkĩre gũtũtua atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha tũũnyitĩrĩre ta ũrĩa ona Alimeleku na arĩa angĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Samson, na mũndũ ũgwĩtwo Gideoni,
maũnyitĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo twĩ gũkũ njatha-inĩ Bwana wa Njohi, na twĩ gũkũ na timu nene ya Theophilus Church, na Ngai witũ akĩmũrathime inyuothe mũkinyĩte na arĩa mũrathikĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai mũno na kũmathia Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwatũmwo, tũrũnyitĩte tũhetwo kana tũnyitanĩire na Jambo Radio, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ. Mwenyezi Mungu, kwa dakika moja jiachilie kwa Mwenyezi Mungu, kwa dakika moja jiachilie kwa Bwana Yesu, kwa dakika moja surrender yourself unto God, kwa dakika moja jiachilie mbele za Mungu wetu, kwa dakika moja kubali kuenenda mbele za Bwana, ndiposa tunapoingia kwa huduma ijayo, Mungu wetu akupe kibali. Jiachilie tu mbele za Bwana dakika moja, jiachilie tu mbele za Bwana, tusije tukamzoea, tusije tukaa kama mazoea, lakini jiachilie mbele za Bwana. Aendelee na kutawala, aendelee na kuchukua usukani, aendelee na kuwa kiongozi wetu, aendelee na kuachilia neema yake ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Jiachilie, umepewa kibali na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Twagothathaiya twagotogeria Ngai nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku wako. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Are you happy today? Tũrĩ akenu. Tupigie huyu Mungu wetu makofi, tumshangilie kwa furaha. Glory to Jesus. Glory. Hallelujah. You may be seated. Ihinda rĩngĩ tũgũthiĩ na mbere na kũbundithio, tukialika Pastor Maina akaweza kuendelea. Karibu sana. Hallelujah. Tukihurira Mwathani ruhi. Ruhi no rwega kweli. No kiuria doria. We ũngĩenda kũhũrĩrwo ruhana atĩa? Okay. Ngai witũ nĩ mwega. Na nĩngũcokeria Ngai witũ ngatho. Wa mbere nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩraheo ithaa rĩmwe nĩ Pastor Mwai. Rĩu ngũkĩgeragia kwĩyarĩrĩria nyongongererwo hanini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mbere ya ngwĩrĩte ũrĩa ũgwĩka, ndĩnda kwaria ũhoro wa spiritual maturity in Christ. Ũhoro wa gũkũra kĩroho thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwarahũka na eke ũndũ.
mundu ugimarite kiroho ucio no ahote kwarahuka neke ki neke undu toria turakorire Ezra erwo riu ihinda ria kurira ni rithire andu aria mehitie ni ithui na riu ukira wikire hinya tondu ni hari na mwihoko ukoni Israeli iguru riri undu uyu mwathani Ngai atuteithie na nigutia gacokeria Ngai witu ngatho tondu ni mwega na riu ngwenda kuhutia uhoro wa spiritual maturity in Christ uhoro wa gukura githungu kiuga growing up. Hello he growing up na kwe kuguru kungi gwa kuguru old. Hello he gukura kungi gwa gukura mea no handira ri uhoro wake wa gukura uhoro-ini wa witikio thiini wa Kristo. Ngai witu aroneneha tondu tutingigitura o haria twambiriirie tumaundu elementary o haria twambiriirie tugiture tuguaga tugiukagira oroha. Hello ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ona akorwo Pastor Mwai aratwirire ati mundu ni mwihia continually mwathani Ngai atuteithie na aratuthomera maandiko na ni mega rigwiraga kuga kana nani ngwiraga kwaria uhoro wa gukura kiroho. Gukura ki kana ni kuo gukura thiini wa honokio kana thiini wa witikio na gukura thiini wa Kristo. Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu no urigwo atiriri hari mundu tagaruragira kinya wuira oria ambiriirie Januari no gwari naguo kinya Januari ino egi. Hado mwathani atuteithie. Either hakorwo kigongona kina thina kiria thiaga kana ni mutungatiri ukiri na thina kana ni wewe naki na muno ndirona tari bokoragwo naki to no tarakura. Ngai witu atuteithie. Hindi iria twakura ni upurufaga we mundu mugima itondu rungigitura uri mwana tiru ungicamania na nie ngihura kamubira kamaratathi. Can you imagine? Kana ndina gakari gato ingika atia kana ndina gitairi gitwarithia ni kuona batie gutwarwo ki niki andu matwaragwo Mathare handu ha thibitari. Haya kana thibitari no Mathare yaria mareketie raini. Mwathani Ngai atuteithie. Niki ni rifaro. So right ni ngurifaro bo ingioneka hana atia hana oguo kana riu ukore huthire Mrs. Matheri ena twana twakirathi na ti mwarimu twakirathi 4 5 hau uguo makihura banya akiruga ni ukuona hena gathi mundu ucio ena gathina niki tondu areka undu uria wagirire ihinda riria ta mwagiri hindi agirire gwika uguo na tutione thina. Ngai witu atuteithie. Riu nake mundu angiaga gukura atuikaga kiugu. Ngai witu atuteithie. Kuri andu matakuraga kiroho spiritual dwarfs. Girikimo ciake andu maturaga me girikimo cia kiroho tondu ndakuraga wira oria rutire December
noguo araruta kinya o umo. Ngai witũ atuteithie. No nginya tucenjie, no nginya twĩtĩkĩre gũkũra. Kaũndũ ga kũhĩngaga mĩaka ĩrĩ mĩthiru no karakũhĩnga. Nĩ haronania hena kĩ? Halo, tũrĩ hamwe? Nĩ haronania hena kĩ? Hena thĩna wa mũkũrĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũrutaga ũhoro wa character development rĩ, kaĩ character ya mũndũ mũgima rĩ rĩkũ? Nĩ gwĩka maũndũ ma ũgima. Na maũndũ ma ũgima magaga gwĩkwo mbere ya ciana, getha ciana itikagĩre maũndũ ma ũgima gĩtĩ. Nĩkĩo ndonaga tũkĩingatwo nĩ maitũ, twĩragwo atumia nĩ mathuragia. Nĩ maitũ. Mũrĩikara haha mũtigũthurĩrio nĩ atumia, tũkahũrwo twehe. No nĩ kumbe nĩgetha tũtikaigue. Rĩu ndeto icio nĩcio iretwo thu. Ngai atũteithie. Rĩu koguo rĩ, ona korwo tũtinehera nĩ tondũ wa tũtigathurĩrio, nĩ tondũ he ndeto tũtarendwo tũigue cia andũ kĩ? Agima. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Koguo andũ magimara, onao matingĩtĩkĩra kwaria ndeto cia andũ agima mbere ya kĩ? Tehũrĩra rũhĩ. Andũ magimara, he ndeto matangĩaria mbere ya kĩ? Ya ciana. Tondũ itirĩ iragima? Iragimara. Nacio ndeto cia ciana rĩ no mwana egwĩkowa. Ũngĩkora mwana ũtarathaka, kĩhĩ kĩega gĩikaraga gĩgĩtheru, o ũrĩa gĩkĩrirwo nguo noguo kĩrĩkorwo hwaĩ-inĩ. Rĩu kaba kĩribarwo kũrĩa mũkugĩte, tondũ ti kĩhĩ kĩa biũ. Kĩagĩrĩire gũkorwo kĩhunyũkĩte kinya maniũrũ, kumia magũrũ kinya kĩ? Tondũ nĩ active, in active stage. Rĩu ngwenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga nĩ harĩ gũkũra kĩroho na nĩ harĩ gũkũra mĩa na mũno ititwaranaga. Kĩnjokere hau. Gũkũra kĩroho na mĩaka rĩmwe ititwaranaga. Tondũ nĩ gũkũra mũndũ nĩ mũkũrũ mĩaka, no kĩroho no kĩ? No mũkenge. Ngai witũ atũteithie. Tondũ nĩ arabatara akũre. Akũra rĩ, he maandĩko tũrathomete ira. Jakubu thĩinĩ wa chapter 1 akiuga verse 2 atĩ ũtare arĩ gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa wagerio. Ũcio nĩ mũndũ mũgima ũngĩona magerio arĩ gĩkeno. Mwathani atũteithie. Na nĩho ndĩraririe ũhoro wa kĩgeranio. Kĩgeranio gĩkoragwo gĩa kũpromote mũrutwo. Angĩaga kĩgeranio ndarakũ kana angĩngĩnjwo na kĩ? No anga mĩaka nĩ performance. Mwathani atũteithie. Okay, rĩu wona agimara spiritually, akũre kĩroho agimare, mũndũ ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa magerio mamũkora nĩ gũkena akenaga, ti kũnegena anegenaga, nĩgetha maandĩko mahinge. Harĩa Jakubu araugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 1 verse 2. Tutithie Jakubu. We Jakubu we handũ kange. Nĩ tũkinyire ho irũngũ. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Atĩ mwakorwo nĩ kĩ? Ma mĩthemba kĩ? Ti mũthemba ũmwe. Ona kono irio rĩ mũthemba ũmwe rĩ,
nĩ ũkũmboeka kana nĩ ũkũnyira. Haleluya. Ona ikorwo ũgĩkoragwo na mũciari ũmwe kinya ũgakua. Mwathani Ngai atũteithie. He maũndũ matacenjagia. Haleluya. Ũrĩa wagũciarire gũtũra arĩ we, ona akua nowe wagũciari. Kwĩ maũndũ matacenjagia. No ndenda kuga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũgimara, maturity nĩ kũgimara. Ndũngĩtũra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ona rwĩmbo ndũngĩina rũmũrĩkie na mũtũraga kĩ? Halo, Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona kiugo ndũngĩhota gwĩthomera, ona wathiĩ ngwatanĩro. Nĩ kũrĩ andũ makenaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũira, tondũ ndarenda gwĩka atĩa? Kũruta. Nĩkĩ? Tondũ harĩa ũrĩ wĩ haraya mũno, ũgĩgakompũcwo wĩke atĩa? No mũndũ ũrĩa wĩ naguo wĩ hakuhĩ aigua akĩhĩahĩa, ũcio nĩ kuonania nĩ agimarĩte. Tũtikĩhũrĩra Mwathani rũhĩ. Haleluya. Ngai witũ arogocwo. Tondũ magerio rĩ matũmaga mũndũ eke atĩa? Akũre. Andũ meciragia nĩ gũtiganĩrio. Tarĩu tũngĩũrio kana andũ aingĩ mangĩũrio mangĩigua Saitani akue, matigacoke gwĩka atĩa? Ĩno hatirĩ gwĩkĩrwo thũmbĩ Saitani atarĩ kuo. Halo. Onake akĩrutaga wĩra Ngai akagocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kũgeria wahotana, Ngai ekaga atĩa? Koguo onake no kĩũmbe gĩtũmaga Ngai eke atĩa? Nĩ njũĩ ũmũthĩ etĩkia mangĩũrio Saitani akue, ĩnda kana coka kũmageria mangĩkena mũno na promotion ĩngĩkinya ha. Hĩndĩ ĩrĩa kanyitwo ihinda rĩa mũico ndũkagerio rĩngĩ, nawe ũgatarĩrwo marĩa wageretio na ũkahota. Tehũrĩra rũhĩ. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũrabatara kũgimara ũndũ ũngĩhota gwĩtiria magerio na wamona ũgakena. Count it all joy. Atĩ ũtarage nĩ gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa magerio maroka. Haijalishi nĩ marĩkũ, no nĩ atĩrĩrĩ, ũkũmatara mothe marĩ gĩkeno thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Koguo tũtigeragio tondũ tũrĩ amene, tũtigeragio tondũ tũrĩ atiganĩrie. Halo. Ndikanĩrona, tũtigeragio tondũ tũrĩ amene, tũtigeragio tondũ tũrĩ atiganĩrie. Tarĩu mwana waku ũkĩmũthomithia, ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa oka mũciĩ ena kĩgeranio moko ahĩtũkĩte. Ndanatwara ciana igeke interview, no ona nyendete mwana ndingĩmwĩkĩra. Halo. Tondũ kĩgerio ti kĩaũ, ti niĩ ndĩrathoma. Onawe ndwega mwana ũtware nĩ kũmũmena nĩ kũmwenda. Ũkerwo ũrauga nĩ akinyĩte kĩrathi gĩa grade 7 nĩ egũgĩka interview. Ona ũmwendete egũthogothania wakwa no agũthogothania. Ũke wĩrwo nĩ akĩrĩkia kĩgeranio na nĩ kĩa makwo ĩ, no tuona ũyũ no tũmũcokirie 6 kũringana na ũrĩa eka atĩa? Kũringana na maumĩrĩra. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru atũtwaraga, agatũnengerana, akarũgama thutha witũ,
twike kigeranio na tumire tuhotanite. Ngai witũ arogocwo. Ukithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4 nĩ ũkuona Roho Mũtheru akĩoya Jesu Kristo akĩmũtwara werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani. Hallelujah. Pole sana mũndũ wa kamera. Nĩ tondũ nĩ njagire gũkindĩria nĩgetha ngũime kĩhurũkio onawe ndũgacũnge no tũngĩcũnga. Hallelujah. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ Jesu akĩoywo nĩ Roho Mũtheru. Jesu akĩoywo agĩtwarwo werũ-inĩ nĩ mũciari wa mũtwara thukuru akagerio oneke kana no athome. Hallelujah. Wĩnawe hĩndĩ ĩrĩa woywo watwarwo thukuru waheo kĩgeranio wonaga wĩ mũmene ũkona wĩ mũtiganĩrie ũkambĩrĩria kũnuguna no ũkona Ngai ndatagwĩciragia wega. Hallelujah. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũragimara cenjia mwĩcirĩrie. Hello. Cenjia kĩ? Ta cenjia mwĩcirĩrie. Ona maũndũ moru no hoime ũndũ mwega thĩinĩ wamo. Hello. Nĩkĩ kacaitani e mwega? Na rĩu e mũru ũguo e mũru atũgeria tondũ nĩ ũrĩa mũru tuhotanaga kĩgeranio kĩa ũrĩa mũru tũkapromotwo nĩ Ngai. Hallelujah. Ene mũraigua Gĩkũyũ? kana njarie rugenge? Ngai atũteithie. Hallelujah. Ndĩraria ũhoro wa spiritual maturity. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oneke ti mũgima nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gwĩtiria magerio. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo waga gwĩtiria magerio ona igũrũ no kĩeha kĩrĩnyitaga. Ta ũrĩa mũciari anyitagwo nĩ kĩeha. Ona mwana wake nĩ abogothirie agĩka interview na agacokera. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nake Roho Mũtheru atũnyitaga moko. Rĩu tiarĩirie ũhoro wa Roho Mũtheru. Rĩu wĩra wa Roho Mũtheru githĩ ti mũteithia? Nĩ mũtũteithia. Atũnyitaga guoko ena ũmĩrĩru mũingĩ. Nĩkĩ? Tondũ ena ũma twagerio nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũhotana. Kũgũtera ũcio wĩ hakuhĩ nawe atĩrĩrĩ nĩ ũkũhotana. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarahotanĩte nĩ kũmenya ũtaramenyaga wĩ wa kũhota. Hallelujah. Ndũmwĩre wewe wa mũthemba wa kũhotana. Wewe wa mũhĩrĩga wa kũhotana. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ũtũkĩtie nĩ mũhotani. Arahotire gĩkuũ na arahota kwa ngoma. Aratiga ing'ethetie magego wako nĩ irĩ. Gĩkuũ nĩ kĩrĩ magego. Haya. Ngai witũ atũteithie. Akiuma kaburi-inĩ oragia gĩkuũ atĩrĩrĩ, iwe gĩkuũ rĩ, mĩguũ yaku ũrũrũ waku wa ũgĩkuũ rĩ wĩha, tondũ nĩ ndauma kũrĩ akuũ njoke kũrĩ arĩa marĩ muoyo. Nĩkĩ? Tondũ wagimara ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo. Hello. Tũrĩ hamwe nawe. Ndĩrenda ngũtware level
wagirire guthekerera saitani ti gutura hau ukompromise na saitani ugirikaga. It's a high time for you to mature. Hello. He hindi ndanyitagwo nĩ mami ngahũrwo mũno ĩndĩ kanini ngahũrwo ki mũno, no he mũthenya ũmwe ataririkanaga nĩ ndanenehire ndaririkanaga nĩ ndekire atĩa tondũ ndikĩrĩ kĩmwana kĩna hinya. Agĩũka na mũtĩ angũthe ngĩnyita mũtĩ, guoko kũrĩa gũtarĩ na mũtĩ agĩtua kũngũtha nakuo ngĩnyita. Rĩu akĩambĩrĩria kũnjĩra rekia kĩ mũtĩ, ngĩmwĩra ndikũrekia tondũ ũrenda kũngũtha, ndigwĩka atĩa rĩu ndikũrekia. Hena message ndĩrenda gũcommunicate harĩ we atĩ nĩ ndĩreka atĩa, nĩ nenehire ũrĩa aranjĩkaga ndĩ mwana atĩ gũcoka gwĩka atĩa. In fact ũngĩkona mwanake onako no waku wone nĩ aneneha ũrĩa ũramwĩkaga mwana tiga kũmwe, rĩu nĩ atuĩka mũndũ mũgima. Twĩkĩgiana na maitũ ngĩkĩmwĩra no nĩ promise ndarekia mũtĩ ũndũ ũgwĩka atĩa, reke twaranĩrie tondũ mahĩtia marĩa ũrahũrĩra hatirĩ hĩndĩ ĩyo athiĩte na banga mũgũnda ũkariganĩra ageciria nĩ niĩ ndete athire na banga mũgũnda arĩma oya ngũ oya mahuti eka atĩa banga warigane rĩu atĩ nĩ niĩ njoire na nĩwe ũkũrĩmaga naki. Mwĩra aca no tũthire harĩa ũkũrĩmaga tũgethe banga ũrĩkũ koguo ndũkũngũtha. Hello. Nĩkĩ tondũ nĩ ndakinya hĩndĩ ya kũgimara ũndũ tũngĩaranĩria, nowe ndararirika nawe hĩndĩ ĩrĩa wagimara ndaimono imwe itithekaga nawe, ũrabatara gũciarĩria igagũthikĩrĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Hello. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. He ndaimono imwe itarĩ kũmakagia wona beka atĩa wagimara. No ngĩgĩtũra ũkĩrĩ mwana ũrĩikagĩrio ya homa, yauma ya homa ĩgoka ya maru, yauma ya maru ĩgoka ya mahĩndĩ, yauma ya mahĩndĩ nĩ imba nĩ arakũrorire ũru. Hello. Mwathani atũteithie. Nĩ imba nĩ arakũrorire kĩ ũru, na ona mũhunjia kĩo kĩrĩa ahunjirie tamaka nĩ kũndema, nĩ gwĩka atĩa nĩ kũndema. No nginya he mũndũ mũhete ũhoro wao. Mũhunjia ũmũthĩ aria ũhoro wa nyũmba yakwa no akorirwo he mũndũ mũikarĩtie thĩ ĩyo kanitha na ndigũcoka gwĩka atĩa. Ngai witũ atũteithie. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ result ya kwaga gwĩka atĩa kũgimara kana gũkũra. Ndũĩ ũngĩkũraga getha ũgimare. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jakubu kana James chapter ya mbere yarĩtie ũhoro wa testing. Testing nĩ kĩgerio. Nĩ ta kĩ? Ndũĩ Gĩkũyũ gĩtihotaga gũkũrana wega kĩgerio, magerio, ona magerio mametagwo no kĩgerio. Mwathani Ngai atũteithie. Yarĩtie ũhoro wake atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwagerio taragai ũndũ ũcio gĩkeno
nĩ aigana mangĩtara gĩkeno tondũ arĩ thĩna-inĩ hakuhĩ kũrarĩra. Ambĩrĩrie gũcokeria Mwathani ngatho. Haleluya. Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩ thĩna, rĩmwe we ndũrenda kũwonania na ndũngĩenda kũmenyeka thĩna wĩ naguo. Nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe macege kanini tũkĩaga mbeca cia iria tũkĩrugaga gaturungi. Maceumire nja he twana tũrĩa tũngĩ twa buroti tumekunywa gaturungi kako tamu no ithuĩ tũkũrugĩte nĩ kwaga kĩ. Mwathani Ngai atũteithie. Nowe akenete tondũ ndarĩ anyua kĩ gaturungi na igua arĩ kĩndũ kĩega mũno. O kinya egũthiĩ akaranĩrie na ciana iria ingĩ kĩrĩa eka atĩa sisi tumekunywa gaturungi na we nĩ kũhitha kũhithaga. No tondũ nĩ mwana harĩ we ndarame. Ngai witũ atũteithie. Koguo ndĩrenda kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ magimara marehagĩra kinya aciari ao a kĩroho mathĩna. Halo. Na he mathĩna mamwe maugaga ici tigũkinya he mũcia magasolve. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ nĩ maragimara. Chapter ya kerĩ ya ibuku rĩa James yarĩtie ũhoro wa wĩtĩkio waku ũgerio na wĩra, proven by works. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩho Jakubu arĩtie ũhoro wa wĩtĩkio ũtarĩ nakĩ. Koguo chapter ya mbere nĩ mũndũ ũngĩtiria magerio. Jakubu ndarageria ciana, arageria mũndũ ũngĩtiria kĩ magerio. Na ithuĩ tondũ rĩu nĩ tũrĩte kĩmitũ mũno na twĩna magego, rekei twĩtirie magerio moka tũgatara nĩ gĩkeno gĩtheri. Ndũhũrĩra Mwathani rũhĩ. Kaĩ tũmenanire. Hallelujah. Kana ndigire hau. Nĩngwenda ũrore njamba ciakeneire magerio. Gũgakio mwaki na ũgatuĩka no ũhũrwo maita mũgwanja. Arĩa maga gwathĩkĩra na kũinamĩrĩra mũhianano marike kũ mahoithio Ngai ng'eni, Ngai ĩngĩ, Ngai ĩtarĩ yo. Ngai witũ atũteithie. Hallelujah. Na mũthamaki to nĩ amendete akĩmera rĩu Shadrach arĩ ithe witũ, ngwenda gũtwaranĩrie na inyuĩ hanini ndĩmũteithie. Hello, ngwenda gũtwaranĩrie na inyuĩ njĩke atĩa ndĩmũteithie. Ti ũndũ mũnene ndamwĩta tondũ mũrĩ athitange mũtirainamĩrĩra kĩ watho ũyũ tũrathondekire. Na rĩu rĩ niĩ ngwendaga ndĩmũhe chance ya mũico. Hatirĩ ũndũ mũnene mũgwĩka no gwĩtĩkĩra gwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gekũhu. Rĩu ona matietereire kahuhwo. Aya rĩ aya nĩ ũru. Aya magimarĩte ha ũhoro wa kwĩhoka Ngai wao nĩ magimarĩte. Makĩra mũthamaki ũrotũra tene na tene gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku ona akorwo nĩ twĩtigia tene na tene. No tũtiramaka tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hatirĩ ũngĩ tũngĩtĩkia tiga ũrĩkũ. No ũcio tu hatirĩ ũngĩ. Na rĩu rĩ ũhoro wa
gutuikia mwaki-ini ti horo ungituma tugaruruke, tondu Ngai ucio ni egututeithia. Tuikio mwaki-ini Ngai ucio ni egwika atia? Na ona angĩaga gututeithia, ona angĩaga gututeithia na tuikio mwaki-ini, tugukua tumwihokete. Hallelujah. Praise be to our God. Ndikwenda kwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, gimara ĩka atĩa? Mũndũ wa Ngai, ndũmũgũtha gũthĩ ũguo, mwĩre gimara. Tondũ wona wagimara, he mathĩna matarĩ kũrĩria. Ngai witũ arogocwo. Wagimara he maũndũ matarĩ kũrĩria. Tondũ andũ aya matarire nĩ gĩkeno, kũgerio na gũikio mwaki-inĩ, nĩ tondũ wa Ngai wao. Ndiũĩ we nĩ ruo rũrĩkũ ũngĩtĩkĩra kũrĩa nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Mwathani. Angĩkorwo kũhingĩrwo nyũmba kũratũma ngoro yaku ĩiname, no kona Ngai ndagĩkaga atĩa? Ndakũiguaga. Kinya Saitani akahota gũkũhunjĩria. Ona mwana waku agĩkĩrega thukuru na wĩ mũhono, ĩni kana arare mbasi, ĩtagwo mbasi kana ĩtagwo ndu ndikandĩre arĩa akĩra itũ mũrungi. Ngai witũ atũteithie. Hallelujah. Reke ngũhithũrĩrie hitho. Wona wagimara, ndũrabatara gũtinda ũkĩmũkania, ũrabatara kũmwĩkĩrĩra rũirigo. Ũrabatara kũmwĩkĩrĩra kĩ? Yes, nĩ athiĩ, no nĩ mwĩkĩrĩre kĩ? Athiĩ ndĩ kũmwagĩrĩra. Mbasi ĩyo ndĩngĩka atĩa? Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩkĩ wakĩmachua we wĩre bota angĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Tũndaimono tũmwe, in fact ona ti twa gũtinda ũkĩingata, nĩ gũthekerera ũgathonga. Why waste time na kũingata atĩ ndaimono ĩyo nini? Ndũirigĩre mwana waku na nĩ waku na thakame ya Jesu Kristo. Ngai ũyũ ona athiĩ kũ nĩ waku. Ũyũ erebu atagũkinya ũtamũhũndũrĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndũkanoge nĩ gwĩta Ngai, ndũkanoge nĩ kwĩhoka Ngai. Ĩtĩkĩra kũgimara. Rĩu ndiarakĩaria ũhoro wa karakita ya kũgima. Rĩu ndĩrakĩmenyekire Pastor Irungu, nĩndĩramenyekire na character development. Ĩno nĩ karakita ya kũgima, ya kũgimara. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩkĩ? Tondũ ũhonokio ũtakũgimara ũgũtũũra ũtũgiĩte. Ũgũtũũra wĩkĩte atĩa? Ũtũgiĩte. Na hĩndĩ ĩyo Ngai areterera ũgimare ũtuĩke mũtungatĩri. Nawe warĩte raini harĩa wetereire mũtungati akũhoere. Nĩ ũrakorire mbembe ciaku ikĩhoha. Ona ngui yakwa nĩ yakũga mũno ũtukũ mũtungatĩri.
Mwathani atuteithie. Hallelujah. Praise be to our God. Wagimara warageria kinya riera. Wagimara warageria kinya situations. Wagimara warageria kinya circumstances. Tarora mundu ugimarite witikio. Akirugama bururi mugima. Akoiga gutikura. Miaka 3.5 icio ni imera mugwanja cia guku gwitu. Miaka 3.5 kinya mukamenya Jehova niwe Ngai. Akahinga mbura nagekira sabi muhuko agathii nacio ngurunga-ini. Hauti kwandikwo handikitwo niguguteithia ndiraguteithia ati ahinga tondu ni agimarite, ni aramenya Ngai ni amutiite, ni aramenya uri oiga Ngai ni ahuraga muhuri. Oh, hallelujah. Akihinga agikira sabiki gutiri mundu ungi ungihingurire tiga uri urekite atia turetha sabina tutiracio iyo ndiro ndingihingurwo no urathire na sa mutheni arathire naki na nima oka nowe wale naki aturirie maru to neho savisi yari ano aturirie maru akiraga Gehazi tathiorore kana kuroneka ki gatuka mbura hindi uri uri arite na kiarauga atia tathiorore kana ona matu ma Ahabu agacoka kera Ahabu na bihike utakinyite Jezreel waize ngari ya ihenya tondu utakinyite Jezreel mbura ni gukuringa. Hallelujah. Kuu nikuo kugimara, spiritual maturity, kugimara thiini wa witikio. Kinya wira waku wagerio koneka ni murumu. Ngai witu atuteithie. Wagimara ni uri kwinyihia, nio humility. Hallelujah. Ngai witu atuteithie. Na ya mwisho ni patiently enduring. Patiently enduring. Ukiriria gweterera ukirire kumwe nuo no nginya ukiriririe tondu Ngai no eguka. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. He mundu ndenda amugaire utongoria naguo kindu kinini. Mwathani Ngai arogocwo. Na naigua Pastor Mwai aheire ithaa rimwe na tondu na character development of obedience. Character development of obedience. Nigetha ndaika icio ingi ndaika icio ingi ndenda kugaira Pastor Monica. Tutikihure ruhi. Tuthomaga nake nikio nduku cia ranjira. Niwe prefect wa kirathi. Riu ndugioke haha. Amen.
Tengio muno Ngai akurathime. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutikihurire muhunjia wa thĩ kahĩ njega nĩ aturuta wega uhoro wa gũkũra kĩroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Tikani ngwĩyarĩrĩria he Mwai ahe ndagĩka ingĩ 10. Bwana asifiwe. Ntono no wega gwathĩka na gwathĩka kwĩragwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nigetha thiĩ na ihenya Pastor Irũngũ tũgũteithania nawe uikare wĩiguĩte na Ngai tu nĩegũtũrathima. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Monica, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Njiguĩte kũmwenda na gũikara thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Ngwenda tũgane na inyuĩ kiugo kĩnini na topic yakwa nĩ journey to your vision. Hallelujah. Journey to your vision. Rugendo rwa kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mũndũ wothe nĩ akoragwo na kĩoneki kĩa harĩa arathiĩ kana ũndũ ũrĩa arenda gwĩka. Bwana asifiwe. Na ndũngĩbanga gwĩka ũndũ ũtarĩ na kĩoneki kana ũtaharĩrĩirie ũndũ ũcio ũrenda kũwĩka kana ũrenda gwĩka ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe. Tũhumbũrĩrie maandĩko thĩinĩ wa Proverbs chapter 4 Thimo 4 mũraini wa 25 to 27 na Mungu atakubariki. Thimo 4 verse 25 to 27. To 27. Proverbs chapter 4 verse 25. Thimo nĩ 4 mũhari wa 25 gũthiĩ ũguo nginya 27. Kiugo kirauga tau maitho maku ta nĩ marorage ona mbere, imone ciaku nĩ cierekagĩre na mbere yaku wega, araganagia wega ũthiĩro wa magũrũ maku, njĩra ciaku ciothe ikoragwo ikindĩirwo. Menya ũkeũka na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, kinyũkagia kũgũrũ kuume ũũru-inĩ. Amen. Nĩ maikarage maroreire na mbere wega. Bwana asifiwe. Ati maitho maku maikarage marorete na mbere wega. Bwana asifiwe. Imone ciaku cikarage onacio cirorete ona mbere wega. Bwana asifiwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrathiĩ rũgendo nĩ wagĩrĩire gũikaraga hĩndĩ ciothe ũrorete na mbere wega kũrĩa ũrathiĩ. Bwana asifiwe. Ũikaraga ũcũthĩrĩirie na kũrĩa ũrorete. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kiugo kĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ magũrũ maku nĩ magerage wega harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩgera. Bwana asifiwe. Ndukaga kwĩhoka mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ wega wĩikarage hĩndĩ ciothe ũcũthĩrĩirie na kũrĩa ũrathiĩ wega, ũikarĩte ũcũthĩrĩirie wega na mwena ũrĩa ũrarora kana ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka kana kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo, wĩikare ũgĩcũthĩrĩirie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrĩ ũrathiĩ rũgendo wambagĩrĩria ũkĩmenyaga nyumĩte haha na njerekeire gũthiĩ harĩa. Bwana asifiwe. Ũguo rĩrĩa wagĩa
ũgĩa na kĩoneki thĩinĩ waku ũbataraga kũmenya ndĩragera haha nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Bwana asifiwe. Mkiuga gatwĩra atĩ ndũkae kuma mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Maitho maku nĩ maikare macũthĩirie mbere wega maroreire kũrĩa we ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ũguo tũtigathanganie rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio nĩ tũthiĩ tũcũthĩrĩrie mbere o nginya tũgakinya kũrĩa mwathani witũ atwĩtĩte. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngwenda tuone maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũhote gũkinya thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gitũ. Bwana asifiwe. Ũndũ wa mbere, you must know your origin. Bwana asifiwe. You must know your origin. Haleluya. No nginya ũmenye harĩa umĩte, no nginya ũmenye kũrĩa ũrathiĩ, no coke ũmenye kĩrĩa we ũrabatara thĩinĩ waku nĩkĩ. Bwana asifiwe. Know your past, know your present, and know your reality. Bwana asifiwe. Umenye harĩa umĩte, umenye harĩa ũrathiĩ, na umenye nĩkĩ kĩu hasa ũrabatara thĩinĩ wakĩo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ũngĩcũthĩria harĩa umĩte nĩ ũkũhota kũmenya harĩa ũrathiĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ũkũhota kũmenya nĩkĩ kĩu hasa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ waku kana thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa ũkristiano. Bwana asifiwe. Hallelujah. No nginya umenye your origin. Know your origin. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, you must know your vision, that is destiny. Hallelujah. Know your destiny. Hallelujah. Harĩa ũthiĩte rĩ nĩ ha. Harĩa ũthiĩte rĩ nĩ ha. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkwambia thabarĩ ya gũthiĩ handũ, ta niĩ rũcinĩ rĩrĩa njũkĩrire nĩ ngũmenyaga ndĩraingĩra ngari njũkĩte nginya kanitha wa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ngũmenyaga nĩ kũ ndĩrathiĩ. Haleluya. Ũguo nawe maũndũ-inĩ maku mothe no nginya ũkoragwo ũkĩmenya njerekeire gũthiĩ haha kana ũndũ ũyũ nĩguo ndĩrabatara. Bwana asifiwe. Nĩgetha rũciũ rwaku rũtuĩke rwa kũgacĩra, nĩgetha rũciũ rwaku rũtuĩke rwa kũrũgama wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ tũkuona maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku chapter 2 verse 2 to 3. Bwana asifiwe. Ibuku rĩa Habakuku chapter 2 verse 2 to 3. Nĩgetha tũmenye kĩoneki rĩ kana hau ũrathiĩ rĩ nĩ ha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko tũĩ wega na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuĩka wa gũtuĩka wega. Bwana asifiwe. Ibuku rĩa Habakuku chapter 2 verse 2 and 3. Thank you, Jesus. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai Habakuku nĩ 2 mũhari nĩ wa 2 gũthiĩ na mbere. Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga. Arĩa megũcithoma o magĩteng'era. Nĩ ũndũ rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio, narĩo ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye. Naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja ona kĩngĩonwo ta gĩgũikara mũno. Gĩgĩkahinga rĩ, we gĩta o gũkirĩrĩria ũgĩetereire, nĩ ũndũ ti-itherũ gĩtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatĩrio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũyũ nĩ Ngai waragĩria Habakuku. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ agatwĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene. Bwana asifiwe. Ũkĩandĩka ũndũ gĩkuoneka nginya nĩ mũndũ wĩ ihenya-inĩ agĩteng'era. Bwana asifiwe. Ũkĩandĩka ũndũ gĩkuoneka nginya nĩ mũndũ wĩ ihenya-inĩ agĩteng'era. Bwana asifiwe. Agathiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria agatwĩra na kĩoneki gĩkĩ ona kĩngĩoneka ta gĩikara gũtirĩ hĩndĩ gĩtagakinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ũguo njũkĩte gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene. Haleluya. Andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ona kĩngĩoneka ta gĩikara gũtirĩ hĩndĩ kĩoneki gĩkĩ gĩaku gĩtagatuĩka gĩa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ũrabatara gũkĩandĩka tu
na namba nene. Bwana asifiwe. Urabatara kugĩa na wĩtĩkio tu atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ wega tũikaraga hĩndĩ ciothe tũkĩonaga maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũkĩonaga maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire nĩ megũtuĩka ma gũkinyanĩra, nĩ tondũ marĩ thĩinĩ witũ, na Ngai nĩaratwĩkĩra hinya agatwarĩria agatwĩra atĩ kĩoneki gitũ ona twakĩandĩka na namba nene nĩ gĩgĩtuĩka gĩa kuonekana ona nginya nĩ thũ citũ. Bwana asifiwe. Kũrĩa wĩ ndũgũkinya nĩ gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kĩandĩki gĩaku nĩ ũkĩandĩkĩte na namba nene, na no nginya kĩrĩkinyanĩra, ona kĩoneka ta gĩikara no nginya kĩrĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Ngũthiĩ na ihenya mũno. Point number 3, you must know the vehicle ĩrĩa ĩragũkua nĩgetha ĩgũkinyie kĩoneki-inĩ kĩu gĩaku. Bwana asifiwe. Menya nĩ ngari ĩrĩkũ ĩno ũraingĩra nĩgetha ĩgũkinyie thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ kĩu gĩaku. Bwana asifiwe. You must know what to use, who to use, how to get there. Bwana asifiwe. Umenye what to use, who to use, how to get there. Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩkĩ ngũhũthĩra nĩgetha kĩngĩnginyie hau, no ũyũ ngũhũthĩra nĩgetha nginye hau ndĩrenda gũkinya. Nĩkĩ ngũhota atĩa gũkinya hau ndĩrirĩirie gũkinya. Bwana asifiwe. No nginya ũmenye nĩ ngari ĩrĩkũ ũraingĩra nĩgetha ĩgũkue ĩgũkinyie thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya ũmenye nĩkĩ ũrahũthĩra, no ũrahũthĩra, no kũhota atĩa gũkinya hau. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kĩoneki na iroto cikoragwo cirĩ hithe. Bwana asifiwe. Ti andũ othe ũthiaga ũkĩraga maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka. Bwana asifiwe. Ti andũ othe ũthiaga ũkĩraga rũciũ nĩ ndĩreciria kũgũra mũgũnda. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kũrĩ na andũ matakomaga makĩhukia iroto na cioneki citũ. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ, no nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ wa kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ũrahũthĩra nĩgetha ũkinye thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku. No nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ ũkĩmenya no ũyũ ũrahũthĩra nĩgetha gũkinya thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku. No nginya ũkorwo wĩna ũũgĩ wa kũhota kũmenya gũkinya atĩa thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ tondũ maũndũ maku hĩndĩ ĩrĩa wamanĩka mũno, maũndũ macio nĩ magiaga na thĩna, kana maũndũ macio nĩ magiaga na thũ nyingĩ iria itũmaga igagwĩkĩra rũirigo ũkaremwo nĩ gũkinya harĩa wĩrirĩirie gũkinya. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya ũgĩe na ũũgĩ wa kũmenya nĩ ngari ĩrĩkũ ĩno ndĩraingĩra nĩgetha ĩngue ĩndware thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩakwa, no ũyũ ndĩrahũthĩra nĩgetha anyite guoko andware nĩgetha nginye harĩa ndĩrirĩirie gũkinya. Hau ndĩrabatara gũkinya rĩ, ngũthiĩ atĩa nĩgetha hote gũkinya ho. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya ũmenye ngari ĩrĩa ũraingĩra nĩ ĩrĩkũ. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Bwana asifiwe. Point number 4, no nginya ũmenye nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ĩrĩa ũkuĩte. Bwana asifiwe. Luggages. Bwana asifiwe. No nginya ũmenye nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ĩrĩa ũkuĩte, kana nĩ gũkũhingĩrĩria ũremwo nĩ gũkinya thĩinĩ wa destiny yaku. Bwana asifiwe. Ũguo mĩrigo ĩrĩa ũrakua nĩ ũrabatara ũmenye nĩkĩ gĩkĩ nguĩte, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma nemwo nĩ gũkinya thĩinĩ wa destiny yakwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ũguo no nginya twĩrigĩrĩrie gũkua mĩrigo yothe. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya twĩyaũre mĩrigo yothe ĩrĩa tũkuĩte. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũhote gũkinya thĩinĩ wa destiny citũ. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo nĩ angenagia ũrĩa wainire. Nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe ndĩnayo nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ tũine. Nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra nĩgetha hote. Nĩngwĩyaũra
Oguo no nginya twiaure mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte. Bwana asifiwe. No nginya twĩrigĩrĩrie gũkua mĩrigo mĩritũ ndĩgatũgirĩrĩrie tũkinye thĩinĩ wa destiny-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Ngai angĩrotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kwĩyaũra mĩrigo yothe, tũhote kwĩyaũra maũndũ marĩa mothe tũtitikĩte nĩgetha tũhote gũkinya into our destiny in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Hallelujah, hallelujah. Wapi sangwe na vigeregere kwa huyu Yesu. Deda tone maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12. Tone nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ĩyo tũbatarĩte kwĩyaũra nĩgetha tũhote gũkinya into our destiny na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ahibirania, Hebrews 12. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ. Bwana asifiwe. Hakĩrĩ ũguo rĩ, haleluya, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ rĩ, mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire. Bwana asifiwe. Hakĩrĩ ũguo rĩ, Bwana asifiwe, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire. Bwana asifiwe. Ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tukirĩkĩrĩrie. Bwana asifiwe. Haleluya. Gĩkũno kĩritũ no Ngai no mwega. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ hakĩrĩ ũguo, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, nĩ twĩyaũrei. Bwana asifiwe. Twĩyaũrei. Haleluya. Kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũhote gũteng'era tũrĩ o ahũthũ. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩatwĩra atĩrĩrĩ, twambe twĩyaũre wĩhia ũrĩa wothe twĩnaguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũguo ni sin. Bwana asifiwe. Point number A ni sin ya burden iria itukuaga igatugiria tukinye thĩinĩ wa destiny into. Bwana asifiwe. Burden to avoid. Number A ni sin. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra twĩyaũre wĩhia wothe ũrĩa wothe ũtũritũhagĩra, twĩyaũre mĩrigo yothe ĩrĩa ĩtũritũhagĩra. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũremwo nĩ gũkinya thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kana thĩinĩ wa destiny-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ tũrabatara gũikara hĩndĩ ciothe twĩiguĩte na twĩtheme mehia mothe, tũikare twĩna ũthingu na ũtheru nĩgetha tũhote gũkinyanĩra thĩinĩ wa destiny-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waikara wĩna mehia nĩ ũkũremwo nĩ gũkinyanĩra wega thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Pointi wengĩ ni bitterness. Haleluya. Bitterness inazuia tuweze kufika kwenye destiny yetu. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya twĩyaũre bitterness o yothe. Bwana asifiwe. Noyo nĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe. Ũrahĩtania na mũndũ kaũndũ kanini ũkaremwo nĩ kwĩyaũra marakara macio, ũgatinda yani ũkuanĩtie maũndũ, ũgatinda ũkuanĩtie rũmena rũu, ona mũndũ ũcio ndũngĩmwarĩria, ona ndũngĩmuona te mũndũ, na tondũ nĩ wahingũrĩra ngoma kamũrango kau agathiĩ na mbere na gũkũhunjĩria, agathiĩ na mbere na gũkũhunjĩria, ũgathiĩ na mbere na gũthũgũta thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, ũkagĩa na bitterness ĩtarĩ njega nginya ona gakonya handũ ũgakora nĩ wĩkire ũru. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩrigĩrĩirie kwĩyaũra maũndũ macio mothe. Bwana asifiwe. Kwĩyaũra ũru ũcio wothe. Haleluya. Kwĩyaũra rũmena rũu rwothe rwĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Nĩgetha ona ũhote gũthaitha Ngai wega onake atuĩke wa gũkũigua na kũrathime mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ũguo ũndũ wa mbere no nginya twĩrute gũikara twĩ presence-inĩ ya Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũhote gwĩthema mehia, nĩgetha tũhote gwĩthema maũru macio mothe, nĩgetha tũhote gũkenia Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ waikara wĩna mehia thĩinĩ waku, waikara wĩna bitterness thĩinĩ waku, waikara wĩna rũmena thĩinĩ waku, atĩ ona mũrũ wa thoguo ndũngĩona tarĩ mũndũ, ũndũ ũcio ndũngĩkenia Ngai nĩ tondũ ndũrĩ presence-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Na Ngai
Ngai nĩ atuhinyagĩrĩria tuikare thĩinĩ wa presence-inĩ yake mahinda-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe. Either nĩ kũrĩ gĩkeno, either nĩ kũrĩ kĩeha, either nĩ kũrĩ na maithori, Ngai atwĩraga na agatũmĩrĩria kaingĩ tuikare thĩinĩ wa presence-inĩ yake mahinda-inĩ marĩ mothe, nĩgetha tũhote kũmũkenia nake atuĩke wa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ na mũtumia ũmwe ũngenagia nake etagwo Mariamu. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka chapter 10 verse 38 to 42. Haleluya. Irũngũ tũhingũrĩra maandĩko macio. Luka chapter 10. Naenda kwa haraka sana, sitaki kukosea. Niguo Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega. Haleluya. Luke chapter 10 verse 8. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa methiagĩra na njĩra agĩtonya mũciĩ ũmwe, na mũtumia wetagwo Maritha akĩmũgwata ũgeni nyũmba-inĩ yake, nake arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, nake aikarĩte thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani agathikagĩrĩria ũrĩa Jesu oigaga. Nowe Maritha nĩahang'aga mũno akĩmathĩra andũ aingĩ. Agĩũka harĩ Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtekuona atĩ mwarĩ wa maitũ nĩandigĩte? Ndĩmũmathire ndĩ nyiki, ndũkĩmwĩre andeithie. Nowe Mwathani akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Maritha, Maritha, nĩ ũtangĩkĩte na ũkenyarira nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, no ũndũ ũmwe ũbataranĩtie nĩ rĩrĩ, Mariamu nĩ ethurĩire rwĩga rũrĩa rwega o rũrĩa atangĩtunywo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandĩko nĩ matwĩra wega ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mariamu. Bwana asifiwe. Jesu nĩ kũhĩtũka hĩtũkaga athiĩte maũndũ-inĩ ma kũhunjia na ũrĩa athiaga na arutwo ake, ona kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmumĩte thutha. Bwana asifiwe. Na andũ nĩ anyitirwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ kwa mũtumia wetagwo Maritha. Bwana asifiwe. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu. Haleluya. Nake Maritha aikarĩte magũrũ-inĩ ma Jesu o athikĩrĩirie ũrĩa oigaga. Bwana asifiwe. Nake Maritha nĩ ehangagia na maũndũ maingĩ nginya gĩkinya handũ akĩnoga, akĩona nĩ ta atiganĩirio nĩ mwarĩ wa nyina. Nginya Maritha agĩũka he Jesu akĩmwĩra, Mwathani, kotarona mwarĩ wa maitũ nĩ andekereirie. No Jesu amwĩrire kiugo gĩkĩ kĩmwe, amwĩtire akĩmwĩra, Maritha, Maritha, Mariamu nĩ ethurĩire ũndũ ũrĩa mwega, naguo ũndũ ũcio ethurĩire ndũngĩtwo thĩinĩ wake nĩ mũndũ ona ũ. Bwana asifiwe. Ya gĩthũngũ ĩraiga only one thing is needed. Bwana asifiwe. Only one thing is needed. Thĩinĩ wa New King James verse 42 ĩraiga ũguo, only one thing is needed. Bwana asifiwe. Only one thing is needed to be in the presence of God always. Hallelujah. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa waikara presence-inĩ ya Ngai, maũndũ mega nĩ marĩonekaga. Bwana asifiwe. Ũrĩgwatagĩra ũndũ mwega ũrĩa ũtangĩrutwo thĩinĩ waku nĩ mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ona korwo ngoma nĩ irũrũngane na ciana ciao kana na andũ ao othe, ũndũ ũcio mwega weruthurĩra wa gũikara wega thĩinĩ wa Mwathani, wa gũikara presence-inĩ ya Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio kaima thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko point namba ngapi? Tuko namba 5 sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 5 ni setbacks. Haleluya. Maũndũ marĩa matũmaga usoke na thutha. Haleluya. Setbacks. No nginya twĩtheme kana tũregane na setbacks iria itumaga tucoke na thutha maũndũ-inĩ maingĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Atumia mwĩkuo atumia. Haleluya. Atumia tũrĩ andũ atũkundi. Bwana asifiwe. Ũkaingĩra kĩama ũkaruta ũharĩrĩrie ndanyita tũbeca tũtũ ndĩragũra ng'ombe njige harĩa kiugũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha nyuage karia. Bwana asifiwe. No hĩndĩ ĩrĩa wacokanĩria tũbeca tũu, hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ ihinda rĩaku rĩa kwamũkĩra, hakagĩa kĩũndũ gĩgoka gĩgakũthũngũthia ngoro, kana ngoro kaigua nĩ yainama, rĩngĩ nĩ mwana nĩ ahiũhire mwĩrĩ, rĩngĩ nĩ gũthiria atĩa, tũbeca tũrĩa ũrabangĩte kũgũra kĩndũ kĩu ũgakora na ndũneka ũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ĩyo ĩgetwo setback. Bwana asifiwe.
no nginya tumenye gũkũrana njemo na huho cia mwĩkinaĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrathiĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũhote gũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gitũ. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ya setback ciatũkora tũtibatarĩte gũkua ngoro. Bwana asifiwe. Tũtibatarĩte gũkua ngoro, tũbatarĩte kũrũgama wega, ũgeta Mwathani ũkamwĩra agũteithie, nĩ tondũ hinya na ũhoti ciothe ciumaga moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩwe ũkoragwo na ũteithio witũ wothe. Bwana asifiwe. Setbacks thĩinĩ wa mũtũrĩre no nginya ũrĩcemanagia nacio. Bwana asifiwe. No nginya ũgĩe na hinya na ũrũgame wega ũhote gũciĩtiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ciothe magerio no nginya marĩtũkora. Bwana asifiwe. Na magerio makoraga andũ arĩa atheru. Bwana asifiwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa magerio magũkora ndũbatarĩte gũkua ngoro, ndũbatarĩte kũinama, ũbatarĩte gũthiĩ magũrũ-inĩ ma Ngai, ũbatarĩte gũikaraga hĩndĩ ciothe wĩhiguĩte thĩinĩ wa presence-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ magerio moka nĩ ũrĩhotaga kwĩtiria na nĩ ũrĩhotaga kũrũgama wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondũ maũru no maingĩ marĩkoraga andũ a Ngai. Haleluya. Na magũkora ti ũguo ũtindio kometio hau wagwa. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, wĩribaribe wega na ũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Wagwa ti ũtũre hau ũgwĩte, nĩ ũkĩre wĩribaribe na ũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Tika biashara tondũ nĩ wambia biashara nĩ aga gũthiĩ ũrĩa wagĩrĩire, ũkwĩriragĩria thiĩ kana ũrĩa ũkwendete, nĩ acoka na thĩ yagwa, ti ũtinde oro hau, nĩ wambĩrĩrie ĩngĩ na ĩngĩ ũkĩraga Saitani ndarĩ na hinya igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe. Ti ministry teno Pastor Dan ukona nĩ wambĩrĩria na hau mĩtĩ-inĩ, nĩ mĩtĩ mĩingĩ, ukona ndĩnathiĩ wega ũrĩa wakwendaga, ndũgũtũra oro hau, ũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na ũthiĩ ũthingate na ũthingate na ũthingate kĩoneki kĩu nginya gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tondũ setbacks iciriaga gũtũkora, no nginya tũikare hĩndĩ ciothe twĩiguĩte na twĩharĩirie thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ na ciatũkora wĩiguĩte nĩ ũkũhota kũrũgama wega na nĩ ũkũhota gwĩtiria wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapi sangwe na vigeregere kwa Bwana? Kisha tupatie Bwana sadaka mzuri ya makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Pastor Irogo ndendo tuhingũre Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 5 akinya hau ũnjĩre, ndenda gũthiĩ ihenya ndigĩtie ndagĩka ingĩ 6 nĩguo Pastor Mwai ũhoro ũcio nĩ wama, ndigĩtie ndagĩka ingĩ 6. Haleluya. Na gwathĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ndenda kuma gũkũ niĩ ndĩ mũrathime. Nĩũkinyire hau 1 Peter chapter 5 verse 6 tuthiĩ ũguo nĩngũkwĩra. Amen. Hallelujah. 1 Peter chapter number 5 verse 6. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, twĩnyihagie nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. So you must humble yourself before God. Hallelujah. No nginya wĩnyihagie mbere-inĩ ya Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe. Ti kuga atĩ tondũ nĩ wagwa ũgũtũra hau ũrĩraga. Bwana asifiwe. Nĩ wĩnyihie mbere-inĩ ya Ngai ũrĩrĩre Mwathani nĩgetha atuĩke wa gũgũteithia na atuĩke wa gwĩka wega. Thiĩ na mbere. Na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa
mamutangikagira. Bwana asifiwe. Haleluya. Kiugo kiratwira atiriri ati tumurekagiririe maundu maria mothe maratutanga. Bwana asifiwe. Maundu macio maragutanga maurona ta matarathie wega. Kiugo kia Ngai giatwira muthenya wa umuthi ati tumurekererie maundu macio mothe. Ni tondu we na twamurekereria maundu macio mothe, twamurekereria mirigo yothe tukuite, twamurekereria maundu maya mothe magwite, twamurekereria the ciana citu ici turona ta itarathie wega. Maundu macio mothe Ngai witu niwe gutwika wa kumarumbuia na niwe gutwika wa kumacokereria ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Oguo no nginya wambe winyihie mbere-ini ya Ngai. Haleluya. Undu wa keri uniane mirigo iyo iragutanga mbere-ini ya Ngai na niwe kumirumbuia. Bwana asifiwe. Amen. Tuendelee. Tondu niwe urumbuanagia na maundu manyu. Ikaragai muterigitwo na mwihugage atiri mucukani ithu yanyu acangacangaga ta muruthi ukurarama agicaragia mundu wa gutambura. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. We must be sober in God. Bwana asifiwe. Tuikarage tuterigitwo. Haleluya. Tuikarage hende ciothe tuiguite. Bwana asifiwe. Tuikarage tuiguite mahinda-ini mothe. Haleluya. Tuikarage twihugite mahinda-ini mothe ona makiria tukihoyaga Ngai. Bwana asifiwe. Ni tondu ni twerwo Saitani thu itu nake ari thabari-ini atengeranitie na ithue nigetha twage gukinya thiini wa destiny-ini citu. Bwana asifiwe. Ngai angiro tuteithie muthenya wa umuthi tuikarage tuiguite na twihugite mahinda-ini mari mothe. Bwana asifiwe. Endelea. No riri mumwitirie murumitie uhoro uria mwitikitie. Amen. Ni kumenya ati ariu aria angi a ithe witu muri thiriti nao guku thi guothe ni megutura manyaririkaga o ta inyue. Bwana asifiwe. Haleluya. Twerwo tuikara tuiguite, tuikara twihugite ni tukuhota gutoria Saitani. Bwana asifiwe. O ta uria no aria mari thutha witu matwikire agutoria ona ithuĩ no nginya tutorie. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona ithuĩ no nginya tutorie ni tondu angikorora mari thutha witu ni matoririe ithuĩ na ithuĩ tukiria twage gutoria no nginya tuigue na tuikare twarahukite thiini wa Mwathani. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwitiire riri wake uria utagathira ni undu wa uria wega wake wothe we wamwitiire riri wake njokere. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwitiire riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanitio na Kristo ri ni ari muthondeka we mwene mwagirire kuna na amuikaragie murumite wega na amwikagire hinya mwarikia kunyarirwo na amuikaragie na mwarikia kunyarirwo kahinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ikarathi na Ngai akurathime. Kiugo kiratũratĩrĩ mũraini wa 10 atĩ nake Ngai mwene wega wothe we wamwĩtĩire riri-inĩ wake. Haleluya. Ũrĩa ũtagathira ona rĩ kana rĩ. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ niwe mwene hinya wothe. Ngai ũrĩa twĩhokete niwe mwene hinya wothe. Niwe watwĩtire riri-inĩ wake. Bwana asifiwe. Ũguo no nginya rĩtũkinyũkithagia agatũruta from one glory to another. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ niwe watwĩtire thĩinĩ wa riri-inĩ wake. Bwana asifiwe. Ngai ũyũ kiugo giatwĩra atĩrĩrĩ atĩ niwe ũgũtũhanda rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ona wagwa ndũgũtũra hau. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩakwĩrĩra atĩ Ngai niwe ũgũkũhanda rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ngai niwe ũgũkũhe hinya rĩngĩ. Haleluya. Na Ngai niwe ũgũtũma ũgacĩre rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndienda gũgũtiga ngĩkũmĩria ngwĩre maũndũ macio ũrona ta magwĩte, maũndũ macio ũrona ta makũhinyĩrĩirie mũno, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra Ngai nĩarakũhanda rĩngĩ. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra nĩarakũrũgamia rĩngĩ. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra nĩarakũgacĩrithia rĩngĩ nĩ tondũ niwe wagwĩtire thĩinĩ wa riri-inĩ wake. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ hĩndĩ angĩgwĩta riri-inĩ wake acoke etĩkĩre ngoro yaku ĩiname kana acoke etĩkĩre ũconorithio nĩ thũ ciaku kana acoke etĩkĩre ũthiĩ ũgĩthekagĩrĩrwo. Aca. Maũndũ macio ũrona ta magĩte hinya, maũndũ macio ũrona ta mathirĩte, Ngai atwĩra nĩ ũramahanda rĩngĩ, nĩ ũrakũhe hinya rĩngĩ na niwe ũgũgũceto rĩngĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndũkĩhũrĩre Jesũ rũĩ rwega
Kisa usimame na miguu yako, uende mbele za Bwana, umwambie ni asanti kwa sababu ya neno lake jioni ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ira Mwathani aguteithie gwika kuringana na wendo wake. Ira Mwathani aguteithie kurumirira nginyo ciake. Ira Mwathani angiroko igwira tha nigetha hote kugera njira-ini ciake, hote gukinya thiini wa destiny yaku, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ira Mwathani aguteithie kwiyahura mirigo yothe, kwiyahura mehia mothe, kwiyahura bitterness cioro yothe iria ngitoma uremwo ni gukinya thiini wa kioneki-ini giaku, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ambararia moko maku na iguru, thie mbere-ini ya Ngai. Ira Mwathani aguteithie wikaraga hindi ciothe wiiguite, wikaraga hindi ciothe ukiuragira mucukani, nigetha hote gukinya thiini wa destiny-ini yaku, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Mwathani, ni twagutia Jehova Ngai, twakwambararia na twakugoca ni tondu we Mwathani niwe watwariria uhoro wa cioneki citu na irato citu, no ria Mwathani tubatarite guthie nigetha tutuike gukinyanira thiini wa destiny-ini citu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai wa matu-ini, ongira tuteithie wikaraga hindi ciothe twinyiitie, ongira tuteithie kurira mucukani nigetha tuhote kuruguma wega, gituteithie kuneanaga Mwathani mirigo yothe iria tutitikanĩtie na kuriwe, nigetha tuhote kugacira wega-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nawe kauguo ngumo na ugoci rina gitio ni ciaku Jehova, nikio ni twagutia, nikio twakwambararia, ona twaguthathaia we mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata tumeamini, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata tumeamini. Tupatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Thank you, thank you. Tuseme abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Na pia Pastor Maina abarikiwe. In Jesus name. Amen, amen. Twaririkanio wega twerwo ati wona twagia na undu wa gukura thiini wa roho, tutire hindi ona turikorwo na undu wa gutorio twagerio tucuthiriirie kioneki gitu. Mwathani agocwo. Wona twagia na spiritual maturity, gutire hindi turiremwo ni gufocus to our vision. Mwathani agocwo. Undu ucio no atwarana wega. Ngai amurathime ni tondu wa kuhariririo niwe, na inyuĩ mugathika mugetikira kuhuthika. Mwathani agocwo. Ona ithu Theophilus TV.